Kuhingurwo gwa Thibitari wa Mucagara KARUMANDI kaunti-ini ya KIRINYAGA nĩ gĩkeno kũrĩ aikari arĩa maratumaga thabarĩ ndaya mathibitari-inĩ ma Kĩamũtũgũ na Kĩanyaga gwetha ũtungata wa ũrigitani. Akĩhingũra thibitari ũyũ, Gavana WAIGURU augĩte thibitari ũgũkorwo ũgĩtungatĩra andũ makĩria ya 4,000 matũũra-inĩ ma KARUMANDI. Nĩ gũcabu andũ makĩria ma 4,000 nĩtũkoretwo twĩrutanĩrie mũno gũ strengthen primary health care system. WAIGURU augĩte thibitari ũyũ nĩ ũmwe gatagatĩ ka mathibitari 22 marĩa mahingũrĩtwo matũũra-inĩ mothe gũtigĩra mũingĩ ũrĩ hakuhĩ na ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ mĩciĩ-inĩ yao. Ici ciothe nĩ ndĩku na tũkahingũra tũcoke tuge kwĩna iria ciĩ hakuhĩ kũrĩka ta thibitari ya Kabote. Na nĩguo kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigitani matũũra-inĩ, WAIGURU augĩte ateithĩrĩria arigitani matũũra-inĩ no marathiĩ na mbere gũtungatĩra mũingĩ. Matũũra-inĩ mothe ma Kĩrĩnyaga kwĩna andũ arĩa twandĩkĩte maretwo community health promoters na makoragwo merutĩire, o promoter akoragwo abetwo mĩciĩ 100 nĩguo korwo nĩ arathiũrũrũka kuona akũrũ kana kuona atumia arĩa mena nda. Mũingĩ wa Mucagara nĩ ũkeneire kũhingũrwo gwa thibitari ũyũ, makiuga rĩu ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩ hakuhĩ nao. Woima tũtũrĩte tũnogete ũngĩroria kuma rĩu abandĩrĩ distance ya kuma bakũthika ndĩ mũthomu nĩ gwendagwa distance ye. Yes. Ihinda-inĩ rĩu WAIGURU nĩ aheanĩte indo cia mathako hamwe na cia gĩthomo kũrĩ arutwo natharĩ mwena ũyũ, akiuga thirikari yake nĩ ĩrutĩire kũnyitĩra mbeũ njĩthĩ mathako-inĩ hamwe na gĩthomo. Pencils, shoka, charts, plasticine na crayons. Also for our children in ECDs we are giving teachers guides books. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mucagara KARUMANDI gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.